Muhatekano ta uyu barabara-ini ya Uhuru Highway niguo tumaga ateti na atongoria angi aria makoragwo makuitwo ni ngari cia thirikari kwenda kuhituka ngari iria ingi na njira ya kuna watho. Na tondu a Kenya ni maikitie mateta ma guthinio ni ing'ora cia atongoria cio na kwagirwo gitio barabara-ini, riu afici ya munene wa borithi ni irutite mikana mirumu kuri matereba a ngari icio cia thirikari o tiga aria makuaga atongoria aria metikiritio kuhingurirwo njira. Ni kuri andu ta ma MPs na andu angi mauga ni anene thirikari thuna makari mokite magiakitie mataa nigetha makiuga makiehererwo na nginya overlapping. Wanakuja even on the wrong lane, wana block, wana create so much jam, wanatuacha tu kwa barabara. Kuringana na notithi iria rutitwo ni munene wa borithi Hilary Mutyambai, aria magirirwo kwehererwo barabara-ini gikiro kia mbere ni hamwe na mutongoria wa bururi, munini wa president, First Lady, Minister wa ugitiri wa mihaka, Minister wa ugitiri wa thiini na Minister wa maundu manja wa bururi. Hiyo directive iko sawa. Hasa wanatusumbuanga saa zingine. Uko na speed na wao unaona mali wanapitia. Hari gikiro gia keri, Mutyambai augite munene wa Biraro, Inspector wa borithi, munini wa Inspector wa borithi, munini wa Inspector wa borithi cia AP onao mena rutha rwa kwehererwo barabara. Angi mekirite matawa ma siren makahura mahoni ugu nitha magaguthitũra kameherera. Angi aria magirirwo kwehererwo barabara-ini ni hamwe na speaker wa bunge ya bururi, speaker wa Senate na mutongoria wa aria aingi bunge-ini uria wari Prime Minister wa bururi wa Kenya Raila Odinga, onake ena kamweke ga kwehererwo barabara-ini o hamwe na president atene. Munene wa watho na mucirithania munene ni maigiritio kirathi kia nene aria mahetwo rutha rwa kwaga kurumirira mutaratara wa ngari ingi barabara-ini. Thutha wa Kenya ingi atwarithia ngari guteta ati kuri maabitha amwe a thirikari makoretwo makiuna watho uyu, riu tigo ikundi icio ithano ciitikiritio ni thirikari gutire mundu ungi wagirirwo gukuhituka barabara. Mubunge waku, senator ona kana governor. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muitiriri Power Ngari.